mama pole sana nijue ngoro yaku nginyomu nitoire na maturo maingi na mutumia ndiabatie gwika giko kiu ndekorire ngika mwiri kuhiua no utume wike undu wirirage thutha mwiri kuhiua no utume wike undu wirirage thutha ithe wa Mwangi sorry baby nie nenderirite mahitia makwa kuma watuingata twina Mwangi no turathindikira kayole Mwangi gatura gakanjoragia na ndiathire kunienga kiroki namenya nenie ndakire wana kihiko giakwa magigikua guo namenya nenie ndakire wana kihiko giakwa magigikua guo okiria gikombora buroti iria yarigaine nayo itu na tondu niwa ninaga mwaka utainukite ni undu wa wira samia kienia tweririkanie kigongona kia ngoma gikiambo samia kienia tweririkanie kigongona kia ngoma gikiambo ithe wa Mwangi sorry baby nie nenderirite mahitia makwa kuma watuingata twina Mwangi no turathindikira kayole Mwangi gatura gakanjoragia na ndiathire kunienga kiroki namenya nenie ndakire wana kihiko giakwa magigikua guo namenya nenie ndakire wana kihiko giakwa magigikua guo Swanjirite riria ngaika na ngia muthuri tikanenda itherũ na rume angi iretikia tene nie ndumite giconoko makioneke gwitu njoi ya baba na polisi yake nanyita ndehu ndurira gwitu njoi ya baba na polisi yake nanyita ndehu ndurira gwitu ithe wa Mwangi sorry baby nie nenderirite mahitia makwa kuma watuingata twina Mwangi no turathindikira kayole Mwangi gatura gakanjoragia na ndiathire kunienga kiroki namenya nenie ndakire wana kihiko giakwa magigikua guo namenya nenie ndakire wana kihiko giakwa magigikua guo kanua jugate wewe muthuri muru ni watwendete mahitaji mo te warugama gata muthuri koma ni muru angikoronea otire gucahithia Ayubu Saitani niwe watumire thi gereria mwiri njage gitio Saitani niwe watumire thi gereria mwiri njage gitio ithe wa Mwangi sorry baby nie nenderirite mahitia makwa kuma watuingata twina Mwangi no turathindikira kayole Mwangi gatura gakanjoragia na ndiathire kunienga kiroki ndamenya nenie ndakire wana kihiko giakwa magigikua guo ndamenya nenie ndakire wana kihiko giakwa magigikua guo
mara tani boy wakwa no akwire dire ndarogamia muikiba tabara ona riria ngurara ndereba ciugaga nĩ kũrita ngaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa ndereba ciugaga nĩ kũrita ngaciĩra nĩ gĩtĩo gĩa gwakwa gagakanyatha manyina wa Mwangi karekatea gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ gagakanyatha manyina wa Mwangi karekatea gũkũ na tigakwa ici thigara nĩ cia ũmwendwa na ndinyuaga thigara gũkũ ndagutumire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ongerera ngũgũtũĩ ya ndino ya wendo ndagutumire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ongerera ngũgũtũĩ ya ndino ya wendo na wakinya Mombasa kingira meri nĩ ũgĩthie kũraya na niĩ karondore njetereire ngũgũtũ ona wakinya Mombasa Samio kingira meri nĩ ũgĩthie kũraya na niĩ karondore njetereire ngũgũtũ morundari na tomangetio ikisami betenane tio gesitiga mota botine Mombasa botire ondo morundari na tomangetio ikisami betenane tio gesitiga mota botine Mombasa na wakinya Mombasa kingira meri nĩ ũgĩthie kũraya na niĩ karondore njetereire ngũgũtũ ona wakinya Mombasa Samio kingira meri nĩ ũgĩthie kũraya na niĩ karondore njetereire ngũgũtũ no etakire mwago ndiso anjugu na nduke undarerie maitho makwa mena jereri kanoria niruse muiretu ndirendete muno nginya ngaraciria niwe uria kiara-ini mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukire mundu ndirendaga kuhikia ni aragurukire Atu Invest
Ndũnyitĩrĩre ngũigua thiũrũra ta ngũnga ũkacamindirĩnya ndamwĩta matũ maita merĩ anjikĩria maboga arata haciwe njiagĩkĩraga mũkebe-inĩ na karika kũnyua mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire nĩaragũrũkire Ndũnyitĩrĩre ngũigua thiũrũra ta ngũnga ũkamatũndire hinya ndamwĩta maiko maita merĩ anjikĩria maboga arata haciwe njiagĩkĩraga mũkebe-inĩ na karika kũnyua mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire mũndũ ndĩrendaga kũhikia nĩaragũrũkire Kũruta maeniko makũheni ũmũthĩ mwendwa wakwa tondũ rĩu nĩndagũkora ũrĩ na tina mũhĩmbanĩirie unaga na tino kanjĩra ũcio mũrutaga wĩra nake arũme merirwo merwo mba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩgiria arũme nĩ njegeni Eta wa manada gĩthaka kĩa mũici mũnyandi nĩgũkana niĩ ndũkũnjiguithia tikwĩrwo nĩ niĩ ndeyonera thikũ cia mũici nĩ 40 nĩ tondũ ingiuga nĩ niĩ kũna wendo waku ndikũenda rĩngĩ arũme merirwo merwo mba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoririo ingĩgiria arũme nĩyo mbeca Mato Invest Wĩna kĩwe That's money Ĩkorwo mwĩrĩ waku nĩ mbembe wecami ũngĩtũire wĩ mũcakwe ũngĩthandũrĩtwo gathira korwo wĩ irio ũngĩagandire tene nĩgũtangatangwo nĩ aiki wahanire o ta kĩoro gĩa kanjũ arũme merirwo merwo mba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoigire ingĩgiria arũme nĩ njegeni Tũire ũhenagia kũna rĩndĩ rũbaru rwaku rwa motho ithe mwendwa twarĩte raini wahanire o ta kĩoro gĩa kanjũ arũme merirwo merwo mba ti niĩ ndoigire nĩ gĩkũyũ tondũ korwo nĩ niĩ ndoririo ingĩgiria arũme nĩyo mbeca
Githe wanjiraga njuke nyone mbisa na marua iria mwana urona ona inge mwenjaga mondore kumena uria ukinota muruthi uriaga mandarigo nyama ciarema tondo guku ni tauni na ndingiona mundeithurie kengwitikirie weterere itua ria Ngai no ririkane gwa citari na mũru ndingiagarĩi gugutigera no mbicere ya mũmbatha nigetha nyonage iria ngaririkana mũthenya wa gĩthingithia gĩkiuna mbĩtĩ mbĩtwa ĩrĩa wehĩtire ndigũcokera no kuinuka ndirainduka sami yukundekeria ikundi athie ngionaga ona moka ninguinama mumumunyane mata moru no manyoka kengwitikiria kwĩgũmĩra no kũinũka nĩ ndirainũka nĩũkũndekeria ikundi athiĩ ngĩonaga ona moka nĩngũinama mũmumunyane mata moru no manyoka kengwĩtĩkĩria tonge suroria betea koke rutane guendo kuanzia koke ingera idandoko ne kenyambe ngotekeria ne kenyambe ngotekeria kwangora tonge suroria betea koke rutane guendo kuanzia koke ingera idandoko sami ne kenyambe ngotekeria ne kenyambe ngotekeria ninda kwĩhokeire meciria ngoro na mwĩrĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ngue tabara ngerenwa yakwa ndarĩmĩtie mĩaka mĩingĩ ngĩkũhe service ya thebo kĩrimũtanie mũmunyoge no menye mĩaka no ĩrathiĩ
nende moyo sioga gutiga matawa-ine kaetagwo nĩ thigari cia turabeki simama mau mautasamba bishajali Chakacha nyonge mwena mwai wa Mandera nyeterire-inĩ waragi atawe maingi ngoro ĩgĩteng'era kũnjĩra nakaũiru sami ũramutonya tondu thaka nĩ wahetwo mumunyoge no menye mĩaka no ĩrathire nĩndĩ muoyo ũcio agagũtiga matawa-inĩ kaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki simama mau mautasamba bishajali ena muthanyonge ndirathiĩte kuona maitũ gũgũtire ngĩtigania irio ndugeire akĩnjĩra karo harĩa rũĩ rũkireire wĩmenyerere nĩyo atwaraga mũndũ mũmunyoge no menye mĩaka no ĩrathiĩ nĩndĩ muoyo ũcio agagũtiga matawa-inĩ kaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki simama mau mautasamba bishajali Thayo ngoro yaku tandutura wanyonagia wendo wothe ngaikarĩra-inĩ ithe nĩ gwĩtwa barondo nyegĩturenge mumunyoge no menye mĩaka no ĩrathire nĩndĩ muoyo ũcio agagũtiga matawa-inĩ kaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki simama mau mautasamba bishajali Chakacha ino ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩagwĩtwo andũ makaga na please kũrĩrio atande purity ingĩigua rĩtwa rĩaku ona rendio-inĩ makaga ngainaina ngaigua tandagĩa hypothermia itwatiganire nawe ende twageire ngari tũkĩra no mũndũ nĩ arĩ nyina nakwa mwĩtĩo witũ ithuerĩ twarekire twarĩrĩrie na aroyerĩ mendũgũ ĩyo no kwaria ngĩno ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩagwĩtwo andũ makaga na please kũrĩrio atande purity ingĩigua rĩtwa rĩaku ona rendio-inĩ makaga ngainaina ngaigua tandagĩa hypothermia biru tondo wale ule koragwo ngoro-inĩ yakwa ningeragia gwĩthema kũrĩa twathiaga nawe outing ndikae kuona ta ndĩonawe ngĩno ingĩigua rĩtwa rĩaku rĩagwĩtwo andũ makaga na please kũrĩrio atande purity ingĩigua rĩtwa rĩaku
ona gwaithaga makaga ngainaina ngaigua ta ndagĩa hypothermia. Stories yaku enake pasta kihunjia ngaigua tari niaratema ndikorano na muoyo ngwakire mbatakangu ngino ingeigua ritwa riaku niagwetwo andu makaga na please korerio watande buriti ingeigua ritwa riaku ona irendio-ini makaga ngainaina ngaigua ta ndagĩa hypothermia. Zaidi zaidi na ne manuendo otomaga wetanio nanie na tondo morungu ne thoira ndigano tutorerie muci uyu witu. Okay. Rimone kiraga ngasiria kawendo koragwo hanatea kari inyore kukoragwo wendo-ini tithero wendo ni wa Ngai sami yendi ari wa itura rianyu ona ndwari wa ndira cito no nikiondu giakurutirio kwanyu ukiotha moko-ini makwa wendo na ndemba ni wendo utumaga wetanio nanie na tondo Murungu ni thoire ndigano tutorerie muci uyu witu mato nigana wendo waciari na makurerete na wendo munene tithina wa kurutire kwanyu tarora magikuneana ndugecirie maraigua wega no haria wendo tangikararika tithero wendo ni wa Ngai ni wendo na ndima ni wendo utumaga wetanio nanie na tondo Murungu ni thoire ndigano tutorerie muci uyu witu. Prince Mike wendo tawicirie uhoro wa kwanyu Mike ririkana wendo waciari na makurerete na wendo munene tithina wa kurutire kwanyu tarora magikuneana ndugecirie maraigua wega no haria wendo tangikararika tithero wendo ni wa Ngai ni wendo na ndima ni wendo utumaga wetanio nanie na tondo Murungu ni thoire ndigano tutorerie mbici ino itu ni wendo na ndima ni wendo utumaga wetanio nanie na tondo Murungu ni thoire ndigano tutorerie muci uyu witu
Ndathiire Nairobi thũkũma mĩaka mĩthiru Gana ũru wa Nairobi nĩ njũĩ njũria ngwĩre Tondu aingĩ nĩ arĩa mameririo wĩine Nairobi matiũĩ makoimĩrĩra kuma tũire-inĩ mathĩinĩ mamithikĩrĩria rũgano rwa Nairobi kũrĩa ũtangĩenda kuona ndenyitĩire kĩndũ gĩakwa mano agerie njĩra ciothe niĩ ndigataithĩke na no kũigua makĩũrania ngagunwo nĩ kĩniĩ angĩ mamĩtaga college ya maisha Nairobi niĩ ngũmĩta irima rĩtaihũraga Kariuki akiuga irigũ nĩrĩtuĩkaga yendu kena mami nĩ nyinũkaga oro mũico wa mweri Chakacha Nairobi kwĩra na ikeno ũimani witũ citũmaga mũndũ ariganĩrwo nginya nĩ aciari na nĩkĩo ndakwĩra ũcokagĩrie Ngai ngatho mũno tondũ na ng'ombe ĩrĩa ũrakama yumĩte o Kanairo na wĩra ũrĩa ndutaga wĩ hinya na mĩtino mĩingĩ ona wĩ thũ nyingĩ no nĩ wĩra wa kĩrathimo na nĩ mami ndiga gũconora na Ngai andeithie na mahoya ũhoyagĩra magakinya gwake angĩ mamĩtaga college ya maisha Nairobi niĩ ngũmĩta irima rĩtaihũraga Kariuki akiuga irigũ nĩrĩtuĩkaga yendu kena mami nĩ nyinũkaga oro mũico wa mweri Right. Exactly. Ari gatano ga tariki 3 mweri-inĩ tũrĩ wa gatano. Karibu sana. Thĩinĩ wa tafarĩra ya Mwenjoyo. Legit. Tafarĩra ya Mwenjoyo. Legit. Exactly. Tafarĩra ya Mwenjoyo legit. Tukambĩrĩria weekend itũ in style. Twĩhumbĩte twaraba tũkeheria metha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri kaingĩ na kaingĩ. Ngakũririkania nĩ tuoka mĩtambo-inĩ. Oyo nĩ ũtonga ũrathetha nĩ kwĩyethera ndĩyetheire maũndũ marĩa ndathũra no merĩ kũhũthia na matharau nĩ njĩtigĩrĩte kũhara na nĩ njĩtigĩrĩte Ngai karibu sana Alikia kũiganithia yes rĩu nĩ ihinda rĩaku kamera ya diaspora nĩ werorete rĩu ndĩganithia ũreganithia ĩni diaspora rĩu kwanja ũtindoke mahenia nĩ kĩrĩa nĩ kĩna nĩ menyo live and let live live and let live Bwana sifiwe sana. Sawa. Exactly. Exactly. Right. Ni slogan yako, right. Karibu sana mwĩroreri mwende wa ceceni ya Ithaga TV mũno makĩria mwedi tafarĩra ya Mwenjoyo legit mũthenya ũngĩ wa Furahi Day nĩ mweri ũngĩ by the way twĩ mweri ũngĩ mweri wetano ndikana maũndũ marĩa wandĩkĩte kũhingia mwaka ũyũ ũkinyĩte ha we niĩ ndarora wega rĩ ndĩrona karĩ o rĩmwe rĩhingĩte nuthu na nĩ nuthu ate nĩ nuthu nĩkĩ kĩu by the nĩ nuthu maũndũ marĩa njigĩte gũkorwo ngĩhingia mwaka ũyũ na nĩkĩ kĩu kĩndũ kĩu ngwĩciria nĩ kaũndũ very personal but as fair sana aca tũhutirie hanini aca rĩu ndingĩmũhe thiri ciakwa tondũ nĩ ndĩrokire kũmenya by the way andũ gũkũ nja nĩ oru mũno we ũhingĩtie maigana by the way mwĩroreri rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjawa Wambui gũkũ ti kũngĩ nĩ gwa Ithaga TV exactly maũndũ macio makwandĩka ũhoro wa maũndũ marĩa ndenda kũhingia mwaka ũyũ rĩ we twatigĩire athũngũ we ngwĩciria nĩ ũndũ wa disappointment kaba ũtigane namo Bwana sifiwe sana no ndikiwe kana no tũtuĩke sluggish did I say sluggish ĩno nĩ Mwenjoyo tarũ hena itonga cirakwĩra cirauga wo irua yare mwĩyũmiei nĩ mũgakinya hau ha kũnyita goals nĩkĩ na ni ũndũ ũrĩa ũramakia nĩ atĩ ũndũ ũrĩa njĩtigĩrĩte mũno arĩ kũhara ndĩrathiĩ ngona woko ukanyuma thutha kũhara niĩ ukauma thutha no nĩ kũhara ngoine nĩ ũraingĩrĩra aca nĩ acaragia handũ kũnyingĩrĩra aca ni actually ndirĩ ũcogothi nikio waigua maũndũ marĩa itendete nĩ gũkorwo ngĩingĩrĩra andũ nĩ mũndũ gwĩtwo Zulu Thiong'o nĩ atwĩrire live and let live ni gũkũ mũndũ mũcogothi no kase Filipe
na he ndumiriri ngwirite umukinyerie ni ukumukinyerie tukirikie tabarira umwire tabarira ya muthenya wa umuthi wewe aya riu marori tusigo dia Gaturu arenda tuthie Gaturu tafadhali ndugathukia githari mundu tugukania ni Mwangi kase ni tehereire ithenya riu Mwangi he makinyanyo riri we gukinya uguo tukinkira riera-ini wewe Gaturu Gaturu anataka hushoma horia imaiki iyo otherwise mamurekarie ekwambia na Esther okite raini-ini othe na ni guguthuka ndiroheo kanya kaguo Esther ru ni mundu ito wa thauti mwena uria thauti iyo yothe rauma uguo heka itukaritwo Esther andu kariririe horo wa Esther murithi aranjira macambiki othe aithaga muhiriga wa Sara mundu ngihota kuhoreria Mwangi tuhorerie mwaki ucio ni twakuhe kanya exactly aya he ni muthenya ungi by the way we ni muthenya ungi at least mothe ndaigwa hena gender balance man I tell you ndiamenya niki guthiaga na mbere na niyo no muthenya wa muthi kaundu karia kangenia muno iguru wa gender balance ni ati due to public demand ati mundu gwitwo Karo ni macambiki mamwitirie makiuga tafadhali angiko ni mututhikagiriria turehere Karo na sisi ni akina nani yes exactly sisi ndio sisi daga sisi ndio tuko Ndugito tware mwena uyu tumenye ni ariko matucereire ndirona mothio tuwe no reke tombe niki mothio nakinjikiria mothio wenda kweganithia ni asa ni riri ni maundu maria tura consider mariko maria matabarire kiambiriria atakire mundu ngikuhura haha no urona ngikuhura haha Karo azima ndirona te muro Karo ni huranaga Kimuo we muraria na Karo aya ngi no urona ngikuhura haha you never know who is who we ukirora uguo ri urona no ngikuhura haha ndirona nginya kamangi nyumba nira hena ritho raikio anyway Karo uhoro waku mwega biu twagithakara muno thengio ni Ngai finally andu metia mauga marenda Karo na ni ndoka na ngacokia ngatho riu Karo ri Karo ni ritwa riaku kana nanya hena andu mokaga magitwira metagwo Prince githe ni njogu githe nio nyamu Karo ni riakwa ria M-Pesa ya Karo Nyaguthie Karo Nyaguthie umete ku gwitu ni Kirinyaga Mwea finally muini wa Kirinyaga utare na avai Dinaigua auga by the dinaigua huga avai dinaigua nani twi mitambo-ini no ndio angeheo karutha hani ni auga nditondu twi mitambo-ini chini ya maji ni no tusemanirie na hau nja tukwarangia riu Karo watwira umite Kirinyaga na maritwa maria we watwira wanja kuria ri tutinaigua Karo gazima ritwa riri Karo gazima riu ndaheana ria M-Pesa ria zima ni ria wini Karo gazima zima ni haria njikaraga riu ni ria wini kana ria stage ritwa riu waria mukirire ri ni ri wambiri kwita Karo gazima na niki giacungiriirie wite Karo gazima ritwa riu ndaheirwo no andu to ndaheagwo lift ngaigwo zima riu haria makinya hau akorwo ndina guku back left mekuga igai Karo gazima riu ngikiona tiri uru ingigitania ona estate uguo tata itu yakwa tungitigira magikuma thutha mae Karo ikaraga taru hena mundu njuririe atiriri ni gukaha ni kuirehe ajuririe atiriri aikaraga zima ona ndangimenya ni ha exactly tondu zima ya njiaro Isambu guikuruka nginya na kuria hakuhi 44 ono zima ni ndaihu riu Karo ri ni haha hakinyire akiuga atiriri no nyine gukira wanja na Gaturu no nyine gukira mundu muna reke njuge no kiheo tondu ona kingikara miaka ri giukaga gigakinyanira juu ndainaga tene ndi munini uguo ndi munini Karo akiuga tene ndi munini ndi munini nirio ndainaga muno especially Sunday school sukuru uguo arafu riu ndakinya ni gwethambia ngikiona giki no ni kiheo kingihe mutu Karo no ririkane stage performance yaku ya mbere biu na no wagutwarire hau ya mbere ndaheirwo ni timu wa Esther na geithike muno na ni ndimwendete nginya umuthi to ndari andekia ni aheire stage ya mbere na
ndetigirire kana ni ngumwanguca aliniamini tu ndiwe niki giatumire anjitikie but aliniamini. Yeah. Wow. Wonderful. No twende kumenya atiriri ndina kiuria kimwe kiria ukujitithania before tuthiete kwi bandi iyo engi. Tene uyu urauga tene ri. Pole sana. Pole sana. Ati tene ucio arera tene ri riria muriithi arari Dubai. I have never seen that just the other day. Tene ucio karo no twende kumenya hihi ni tene uriku na no wa inspire kuina ukiambiriria kuina na kana kwanyu kwi mundu ungi winaga. Mam ni weinaga nyambe njoki hau mam ni inaga no ti guku ingimuthikiriria ni njiguaga anaekelea kitu no aina cia kanitha no ndathikiriria ngona korwo ni ageire na mundu angi na cha talent yake ri thaici angiri ta Jane Muthoni uguo kuringana na uria ndimuthikagiriria so gutire muini gwitu ati oikaine uguo ni nie ndamambiriria na nguhope ni gukugia angi. Hau hakuina tene ucio wakwa ni 2021 iyo ni maiki yakwa ya mbere ria ndanyitire ya nice. Thank you. Ndio muriithi hari ari ri augire Dubai agiuka hamire mabona siwe sana tutikuga location iri hari ari Mwire hold on you are. Hold on. Right there. Exactly. Yes. Rukarori, titurona kwe andu me haha uguo. No kaitiagenie. Asitiageni muno. Gatukuga matigoke ringi goko riu tondari. Matikenyuire mai muno goko. Ni moke. Ni maranyuria njira. Matikenyuire mai maithaga TV na iyo. Matigithira ni kuraura. Mbura ni nyingi. Mai ni maingĩ. Mai ni maingĩ thaa ici no ukorirwo ni ukari. Mbura ni tu. Mai ni maingĩ thaa ici mutingiteta. Riu hindi wengi ginya magiuka mokira mahana kiria. Matu investor. Tago matu ndari itheru. Kindu kia mbere metirie mai. Matu ni anyotangaga ni kuria matindaga na mararaga hau hakurara muno riu makiurirwo guku twari na ndaci Ureo ndirenda itheru riu ni arume anga matikuaga iburi mauga ni kuhanyuka ni gutengera riu anga ni kuroneka badi ino anga ni mucerangaga nao kaingi ino ni badi ni badi imwe nice tuhutiria maritwa maundu mwiroreri ngigweta uyu etagwo Sami wa Manada ahura keyboard. Thank you. Atorire etagwo King ni sawa. No gukorwo ni gwetagwo wake ndiwe uyu ni Prince Mai so mutu ni jogu ni nyamu ahura solo guitar kana keino nake bado no ainaga one man Matu tumwita Matu investor no ndari onaki ndakambake ekwa AMG no aigo rero ndukamake Matu ekwa AMG ekwa AMG by the way ona miti ya ndara madaraigwa no investment bora sphere sana ona kurumia kuu ri we investment ona murumirie ni ho hena ki na ri tondu ni erwo ndari investment ndari kanyamu ri hihi he mundu winja areyuria kanyamu karia ngigia gabata ni kariku by the way ni areyuria Matu investor hamwe na investor cia giothe guku bururi-ini na nja wa bururi kanyamu karia ungigwatira we investor ni kindu gigwitwo mugunda tondu riria hindi ciothe wegwatira mugunda hindi no wite investor kana wina mugunda umwe kana wina iri itatu ire yothe ungikorwo nayo hindi no urugame uge ona ngundu guthiukiraga andu thiini waku ni uraihurio kauga I am an investor ni tondu ni njigithitie na ru horo mwega ni ati kambuni ya AMG Realtor ri yumagaritie tabarira ya Mwinjoyo legit nio marakwira ati ni makwendagiria migunda guku bururi-ini mari na migunda kundu gutiganite makiria mahinda-ini maya ma mbura ni raigwa andu makiuga ati andu anga migunda matiraria ni mararia AMG Realtors ni mararia tondu makwendagiria kindu kiega na kindu legit na ngwiraga makoretwo kwa ihinda ria miaka 12
na nabe orona hau uguo no mandukire message no matumire WhatsApp no mahurire thimo no masheke nende-ini ciao cia ukinyaniria wambiti na mwena wa website yao www.amgrealtors.com ukuona nginya mwene no founder no managing director no aruti a wira nia kambuni no yambirie revision ciao ni ire komendagia migunda kunaku kundu guothe tamakani ukuona hau maundu maria mothe mekite ona aside from gukorote ni mendagia migunda kuheana kana gucokia guoko kuri aria matehotete ni ukuona mundu macio mothe kuma gwa kambuni ya AMG Realtors ndukareke kuhitukwo ni project ira cikoredo cikirugorio ni amuto akoire cigi na Nyuki Sunrise kuri na Nyuki tamakani yathirire na kwina project igira rugorio kuri na Nyuki na kuri na project igitigarite ona wathie kuri Juja Prime Phase 8 80% sold out ugo ndo akoro gitigirirwo na ukoro kigithia na kambuni tingi ni kambuni ya AMG Realtors wewe na kanyamu wewe igoko bururi-ini ona wewe diaspora kwaja nona wagura tamaka uratumirwo na njira ya DHL no gituma mundu wanyu ni eguthie mo video call maundu mothe na ona wa mutoma we mwenyewe ni kuona service ile gukorwa kiheo na we urerorera no ukoro kiuria atiriri tongoro ni ndina mbeca ciganire ndina 500 na ndirenda kugura mugunda no ukoro kiuria ati ngwa kugura mugunda nyambie gwitio mbeca ingi aca woka kwa AMG Realtors mbeca ciothe cikoragwo all inclusive kindu giothe gutire kindu kingi ona ki ukoragwo ugitia na guarantee ya thiko 60 gatagati-ini ga thiko icio anytime any period title deed yaku igakorwo yumite ni amu makoragwo maigithitie mbere o enyewe tima broker AMG mati brokaga na matiendagia migunda yene mendagia migunda yao ugo ni makona kindu kiretwo mother title na kwena project cia mbeca ciothe wewe murimi munini wewe murimi munene wewe haga takataini na ukoro kigithia kwa AMG Realtors mahorire thimo thaici umwire ni renda kuigithia na ni guteithiririo kumanagia na hau exactly be the smart investor na tukaririkana wega ta wega ikireka riria riguka tugicokereria haha tugukona mundu gwitwo Tabs wa migunda makuria gwa kambuni ya AMG Realtors ni eguka na mururi acoke atitirithirie wega na njira nginyaniru indi tugathie na mbere na kuririkania mwiroreri ucio wariria wi diaspora ucio wi United States of Canada no ucio wi guku bururi-ini no akorwa gitie request yake ya rwimbo kana akorwa gikia ndumiriri yake kuhitukira nenda citu cio kinyaniria hari mwena wa Facebook Ithaga TV official twi live haria page-ini ya Karogazi ma fan page hau naho no ukorwo gituma ndumiriri kana wandike ndumiriri yaku kuri 23912 na ngamenyio muthenya wa umuthi kuri we wiriragiria mundu kuri we wina ndumiriri ya X kuri we ukoragwo wi crash wa mundu kana ugi crash ra mundu this is your platform tuma ndumiriri yaku etia request ya rwimbo we iturure ona no wetie rwimbo ruge rukinyire mundu nitugukorwo tugithoma ndumiriri icio ati nginya ucio wiriragiria mutumia wene ucio kwenda kuinira mutumia wene tima dathi atotie gutotia kwa sababu tukire haru mene jegeni andu hau tungithie na line iyo ri na nyoni ya Samida koinaga hau na ni ngwikaga karo atiriri arume ati merirwo ni njegeni no korwo ni karo angiurio ri ndakaugia ati arume ni marirwo amba ni mari indo bona spie sana Samida gucokagia hau ndona noti ndegucokagia ona ni nguonaga ndaraina ona ni nguina magio thio twakinyirirwo akuria ni tukuhoretie twi sawa tuma ofia karo geria muno ndugatuteme achi na thina in fact ona tungicokana arume ni nyamo na hau ni sawa tugicokereria ri boinde turirikanie mundu wewe rirageria mutumia wene utume ndumiriri he rwimbo wineirwo athuri mundu akiumbana yeni ni hoge muno tuthakire rwimbo ruu bona ke tucokererie rwimbo ini tuma ndumiriri na request twende kazi mwanake watu no tumaga marua na ndikuona ndirenda kuona no kandumira mbica yaku mwanake no kanjira ni urenda wendo wakwa ndagutumira ndikiaiwa wanja Akithi James na Timona Buru Johnny Demedio na Jimmy Wayu niwe
Tami mora na kenywa wathingira makwandekera niguo magukanie Kenywa wa Vivioni ni aranjerire Wamana ndore otindago kimuthenia Kenywa wa thingira wa ndera karo Ati akaria kamburi na kinya ithanduku Enda gutumira ndikia iwa wanjawe Makithi James na Simona Mburu Johnny Demedio na Jimmy Wayu niwe Tami mora na kenywa wa thingira makwandekera niguo magukanie Ugaga ati woiguaga nyimbo ciakwa Ita korendu ni ugathuka kiongo Nokatira we Sami ngigwitikira Ati ona ngienda muoyo waku no une Enda gutumira ndikia iwa wanjawe Makithi James na Simona Mburu Johnny Demedio na Jimmy Wayu niwe Tami muraya na kenywa wa thingira makwandekera niguo magukanie Kenywa wa Vivioni ni aranjerire Yotidago kimuthenia Kenywa wa thingira wa ndera karo Ati akaria kamburi na kinya ithanduku Enda gutumira ndikia iwa wanjawe Makithi James na Simona Mburu Johnny Demedio na Jimmy Wayu niwe Tami mora na kenywa wa thingira makwandekera niguo magukanie Nikio ndagutumira ine cio njorua Makwire nie ndioyagwo na njeki imwe Yendaga mundu riu nio nie na mbia Nikaro nyendaga wendo wa thakame Nenda gutumira ndikia iwa wanjawe Makithi James na Simona Mburu Johnny Demedio na Jimmy Wayu niwe Tami muraya na kenywa wa thingira makwandekera niguo magukanie Mugoka wakwa Jumapili Nina ndamuria mutikana tere Mugoka ndimugire oro Miaka 10 wiri guthira Kuma riria ndukire tauni Uya wakwa na nduraga wira Na ndingimwira nie njikite atia Kugaya pesa Nesia mwanga na nesia motu Ninde nyumba kana ngure nguo Ina bule ungo na nirelema Na nekio taigane kamba kutoka Tondo mesa uisi ataoni Nikisuoka makanguro nasio Kwana tango tora itali mondo Pakuinuka Enatani tata
kuri andu aige sami oi oi ngura ya ndonere nekore wokire guthoko matanie na nekore ware irio riongeta sami na nekio igane kama kuinuka tondo meza uizia tagoni ingĩcioka makagũrwo nacio kuona tango tũraitari mũndũ aigo kaba kũinũka nĩagwo ngageria kũgaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu nĩ nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ngonanĩria rema na nĩkĩo ndaigane kamba kũinũka tondũ mbeca wĩcia taũni ngĩcioka makagũrwo nacio kuona tango tũraitari mũndũ Muiki muthaka na ta thinema na gutire mundu rumio tangienda matwarane na kwendete ngeni na njimio kiaga kwendeka tiga kuga nio makirio ni kandio iki ekisisio iganda kuwereire aria alipa nio wega ndiendaga niwe wanikereirie kiuga esimu mutinga terere ngui Nyamubia shale araga ni kwaga mathabu maina sweetie menya na kuri hokurora ndathime irezimi yona tutingihotana kwaria mando iganagira wezimi we miango okay machoju Narase oro iga wenda gwikio ni ekinae wahingĩca nao nĩ kũimaga ũtukũ githĩ ndoimaga ndĩtie mũbango wa kando tiga kuga wendaga gwĩkio igũrũ rĩakwa ĩkicicio roiga ndakũwereire arĩa aliva nĩũĩ wega ndiendaga nĩwe waningĩrĩirie ngiuga heshimu mutingaterere ngũĩ Nyamubia shale araga ni kwaga mathabu maina sweetie menya na kuri hokurora ndathime irezimi yona tutingihotana kwaria mando iganagira wezimi we miango okay Kithagia haito mukawaine ndugecirie ndiamenyaga ni watiunaga mami ngirigwo kayua na atia uri itubi na nguku ndikwaria muno maina jimi no ni uri kanyama enderea ukithagia haito mukawaine ndugecirie ndiamenyaga ni watiunaga mami ngirigwo kayua na atia uri itubi na nguku Ikwaria muno wa mananda no ni uri kanyama maina sweetie menya na kuri hokurora ndathime irezimi ngiona tutingihotana kwaria mando iganagira wezimi we miango Carolina, neto ene onyanda. Carolina, neto ene onyanda. Carolina, neto ene onyanda.
tumenyane Nakwariria Thakame ĩkĩguana Ngĩkwĩra were gĩciga-inĩ kĩa andũ Gũthiĩ nawe rongono ti kĩrabu Ndereba nyingĩ nĩciaũgũire kĩongo kwĩhũgũra makuone Carolina Ndereba nyingĩ nĩciaũgũire kĩongo kwĩhũgũra makuone Carolina Mbisa yaku makwendeka Carolina Ngumo yaku yatigirwo kĩrabu Mbisa yaku makwendeka Carolina Ninawe mando nenda gũtũma mũciĩ Mainũko kageire mwendwa Carolina Nawe Sami nenda gũtũma mũciĩ Mainũko kageire mwendwa Carolina Sami wathiĩ ũmwĩre woine kaba gĩcagi Tondũ gĩcagi kwĩ makwa na Mariũka Maiko wathiĩ ũmwĩre woine kaba gĩcagi Tondũ gĩcagi kwĩ makwa na Mariũka Wana Rwego Na ukijigua Mwendo ukuaga wega kwĩ wa brother Umenyagĩrĩra kũrĩ mami wanyu Mahĩndĩ atũmbagĩra mũrengeti ũmwe We ũĩ menu yangĩrĩa niĩ ndĩaga Ngoro yakwa ĩhurũkagio nowe tu Nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩega Wakwa hunjathĩkagĩra We ũhingũragĩra ona ndoka ndĩtũmanje Ngĩkorwo ndĩtwo mũno nĩ ũnjĩraga Mahĩndĩ anyuaga njũi ũngĩhota gũkua We ũĩ menu yangĩrĩa niĩ ndĩaga Ngoro yakwa ĩhurũkagio nowe tu Nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩega Ndire nĩwe kĩhumo Gĩkeno mũciĩ nĩ ũndũ wa ciana waciarĩire Gakorwo nĩ wagire ngĩtũire njĩra Thibitarĩ kanitha kana tũgĩthiĩrũria ũndũ We ũĩ menu yangire niĩ ndĩaga Ngoro yakwa ĩhurũkagio nowe tu Nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩega Wanake-inĩ rĩu njĩtagwo ithe wa ciana Mahĩndĩ athire nĩ wandĩhithirie
toma mina baba mwathani arogocwo we menu ya kĩrĩa niĩ ndĩaga ngoro yakwa ĩurũkagio nowe tu nĩ wega kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo kĩega. Ndige muiganania nake gikwira ucio ni wakwa niwe muthingi wakwa we ni maica turatheca gwaku nie ndukanyona maica ndetene samire ke maigana gikorwo ndakuhe githuri uraria kĩingĩ ndumage baba wa ciana gwaku nie ndukanyona maica ndetene samire ke maigana gotoete niria we sami nguheaga turimite nake ngũrĩagĩra nyũmba ngarĩha thitima ona maguta manjuĩre nokarũgamo karuma ithe wa ciana kĩmwĩraga ti ũrĩ wakwa gwaku niĩ ndũkanyona maica ndĩtene samire ke maigana gĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnĩ rumage nyina wa ciana gwaku niĩ ndũkanyona maica ndĩtene samire ke maigana gotoete niria we sami nguheaga turimite nake twatuma ndugu nawe sami nenda kwiri tugatangathire muingĩ nĩ wendo wa magendo ndigenda tumenyo muciĩ wakwa ndũgathũke gwaku niĩ ndũkanyona maica ndĩtene carire ke maigana gĩkorwo ndakũhe gĩthũri ũrarĩa kĩnyĩ rumage nyina wa ciana gwaku niĩ ndũkanyona maica ndĩtene samire ke maigana gotoete niĩrĩa mwanake ngũheaga tũrĩmĩte nake tukiria thina wari munene ukirutanĩria na niĩ ngĩrutanĩria nginya tukĩgĩa na kĩndũ gitũ rĩu araramia kiugo ithe wa Carolina ng'ombe na mbũri cinjĩra igĩũka na tikũracia mama nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkirĩrĩria mũthuri wakwa
tukianja kweyaka keo mũgũnda rĩu nĩmaga macani na ngĩotana sami tũgwĩtage guka rĩu araramia kiugo ithe wa Carolina ng'ombe na mbũri cinjĩra igĩũka no ti kũracia baba nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkirĩrĩria mũthuri wakwa Beni wa Kenada Subukia Geithĩka mukira nitamona wao binya nyonaga tare wenda dina mami tamoera gaya marathime ewara miakiwo ida wa Carolina ng'ombe na mbũri cinjĩra igĩũka no ti kũracia baba nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkirĩrĩria mũthuri wakwa Taigane sori tondo neruteire akendehera college na menyendoka no mbũri ya horo hiyo rĩu araramia kiugo ithe wa Carolina ng'ombe na mbũri cinjĩra igĩũka no ti kũracia baba nĩ gũcokia ngatho nĩ gũkirĩrĩria mũthuri wakwa Kaigua kĩondo kĩa wendo ngoro yakwa yothe gacanjamũka we ũrĩ wakwa we na niĩ ndĩ waku tũtũranie nawe tene na tene we ũrĩ wakwa we na niĩ ndĩ waku tũtũranie nawe tene na tene meciria-inĩ ona njĩra nyendaga gũkuona igane mĩhango ndũngiuma ikuĩ we ũrĩ wakwa we na niĩ ndĩ waku tũtũranie nawe tene na tene baby we ũrĩ wakwa we na niĩ ndĩ waku tũtũranie nawe tene na tene gusaniria nyenaga ngerwo ndĩtware maniria we ũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku tũtũranie nawe tene na tene we ũrĩ wakwa na niĩ ndĩ waku tũtũranie nawe tene na tene Osa tũtũranie nawe tene na tene we ũrĩ wakwa we na niĩ ndĩ waku tũtũranie nawe tene na tene ĩkatanu ta nyenda nguonie thĩna maitho ngũrute gĩcagi ngũtware Ndumbai ndiũrimũ tiwana na ndingĩkũhenia ndiũrimũ tiwana na ndingĩkũhenia
kenda nginyenda Koronda munaire makaga ndio muoyo Muiguithie mwire tuaenie ni anyendete Muiguithie mwire tuaenie ni anyendete Right. Ati uri wakwa we na niĩ ndĩ waku. Hatirĩ ũndũ tangaja mwĩroreri mwende wa ceceni Ithaga TV maũndũ mathiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Mũndũ ũgwĩtwo Wanja. Yes. Rĩndĩ tũgĩteng'era kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tuthome ndũmĩrĩri iria andũ makoretwo magĩtũma. Watu leo wamekuja kwa wingi tena kwa mpigo. Tukwambĩrĩria na Ithaga TV official ĩyo arĩyo page itũ ya Facebook. Kwĩna andũ makinyĩte kũu, mũndũ wa mbere egwĩtwo John Munywa arauga sauti iko tops kutoka Kirinyaga, gatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo John Munywa. Nake mũndũ gwĩtwo Ann Njuguna arauga moto sana tena kama pasi, gatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Ann Njuguna. Nake mũndũ gwĩtwo Njuguna James arauga atĩrĩrĩ, kuma Kikuyu Zambezi tuko tuned, request thakirwo Karaiko ithaka wa Jeni ucio nĩguo mũndũ wothe utakagucagia. Anyway, bora asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Njuguna James rwĩmbo rũu nĩ rũgũkorwo rũgũkinyĩra. Nake mũndũ gwĩtwo Eddie wa Subukia arauga atĩrĩrĩ, show ni fire fire. Na mũndũ gwĩtwo Njuguna James kuma kũrĩa mwena wa Zambezi, tatwĩre nĩkĩ ũreka Zambezi kana nĩko ũragucia Karaiko, I mean. Nake mũndũ gwĩtwo Davis Karis arauga atĩrĩrĩ, moto sana, enjoying the show. Hatirĩ ũndũ tangaja, uyo nĩ mũrata Ithaga mũno. Ekũragia kana Karo ikaraga zima. Nĩ wakũragia kana Karo ikaraga zima? Ino wakũragia. Na arĩo haha gatagatinĩ ga kĩrĩndĩ gĩkĩ. Yes. Ngwĩciria nĩ gũkorwo akĩamũkĩra first hand information. Kushoma lazima tushome. Yes. Mundu gwĩtwo David Karis anatumianga mashoine kuona mbele. Asante sana, tunakutambua sana mtu anaitwa David Karis. Steven Kamau arauga kabisa. Nake mundu gwĩtwo mundu gwĩtwo aje ndĩraigua ngĩrwo ngũcokeria ngatho mũno nĩ kwandĩka mundu gwĩtwo David. Tene gwĩka atĩa? Nĩ kũmwandĩka. Kũmwandĩka? Kũmwanĩka, I mean. Oh, renda hũrwo. Nĩguo mũrenda. That is information from producer Mureithi to Gaturu to Wanja. Karaoke, in short, adwa marenda wehere lainini na usikubali. Haya. No, not angry. Koguo David ni laini arenda kuiya. Ona ndigũkoretwo ndataũkirwo nĩ ũhoro ũcio. David we thutha wa Mwangi, bona asifiwe sana. Tuthiĩ na mbere mũndũ gwĩtwo wa Maria wa Mai Mahiũ arauga from Mai Mahiũ tuned na arenda kũgeithia family. Arĩa atambũrĩte na marĩtwa kaingĩ ngĩmatambũra mũndũ gwĩtwo wa Maria wa Mai Mahiũ arauga ithe wa Franklin, mũndũ gwĩtwo Mwaura wa Moro, Ibrahim Ndung'u, mũndũ gwĩtwo Pamka wa Marĩ na Jane wa Gĩthũrai aramera maikare mitamboni, ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo wa Maria wa Mai Mahiũ. Na tũkehoka kũrĩa mwena wa Mai Mahiũ andũ no marathiĩ na mbere na gũikara memenyereire kumana na mũihũro wa maĩ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kumana na mbura, na tugathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia kũmĩrĩria family iria cihutĩtio nĩ maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria kumana na maĩ. Ũguo mũndũ wothe hakuhĩ na ndemu, hakuhĩ na rũĩ, na gĩtĩo kĩnene tũgakwĩhoya ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩmenyerera. Mũndũ gwĩtwo Wanja mwena ũcio waku ndiramenya marauga atĩa? Mwena ũyũ rĩ, andũ no mararia na andũ nĩ makenetio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Karo ũkorwo ikinyĩtie gũkũ. Hena mũndũ ũreita Teka Village. Rĩu niĩ Teka Village ndikĩ kana nĩ kũrĩa ikaraga. Kana nĩ rĩtwa rĩake. Kana nĩ rĩtwa rĩacenjirie mũndũ ũrĩa tũmũĩ. He mũndũ tũracenjetie rĩtwa. Na mũndũ tũraspect arauga atĩrĩrĩ ati by the way Karo is singing well. Wanja, if you hear a lady saying another lady is singing well, just know she is. Salute Karo and more grace. How another lady. How Bwana asifiwe sana. Ndika ni mure mwana noti Karo hari undu araina gicimairaga. By the way, ni hinya ko balance undu ucio. Ni hinya. Taru Prince Mike haha uyu arahura guitar last time atuinagira thukitie githithio. Ndahota go focus ko balance guitar koina niki athuri haha multitasking. Multitasking ni hokaga thina. Ni harehaga thina. Twendaga gukorwo tukihinyia undu uria wi mbere. Ikaraga ugacoka tugeka ati
acoka karirikana ni athukia athondeka niguekaga riu ri hena mundu uretwo Jonato Pianist arakiuga Gotea Band moto sana Gitau General Official hello Kajonika Wairimo areda aheo chance ya kuina Mugithi mena Dani PK sawa sawa Gitau General na bano iriamo ya Ithaga TV 0797 0797000 wakorokiaria na beyo ni ugukinyirwo kana ni ugutukinyira oro wega niguo tukimenya ni namna gani. Amani Shoni Moto salimia Karo sana. Karo no wageithio ni Amani no wageithika ii aya hena mundu retwo Erika Hoi I ndumiriri ndingimihiti ni ndiracari arauga atiriri requesting wendo umaga kuraya tukaigue na all my subconscious squad Akaiguira rito subconscious kuma kwe bazu Riu arahũthĩra arĩa othe ahoteka arihuthagira anyhow Eric, who are these subconscious people? You can tell us. Request wendo umaga kuraya ni rwande mari Tony Anto ni gikidija akuria Ureithia rauga atiriri ati hau twaria ri wega ni mekuhoreti tutina igu Adangeoria no afutirwo wira Tony Anto aroria atiriri uko na mtu ni ororio Karo tiga kundo Karo unauliza uko na mtu sione ndeto basi onogia moria atiriri ni wewe wanataka ama ni mtu marenda u na ningire mundu wa ki mundu oria wa ni moria mwathe karibu Yes, Karo Ashley, tuned modo gwitoro Grace arakiuga ni mwaki. Asante sana. Nishakinya. Andu matumite ndumiri. Gwiciria kuma tuga mundu hena platform ya kuga uria wothe angihota gutumira X ndumiriri. Mundu wina meririria ma mundu ere andu maritie kwaria. Taru haha Karo Ashley na Ruguru Esri ni go test marates the waters. Ru very soon ru makwambia kugana salimia X akiwa naona Kush girl Nyaruma nai Mararia wanai no mararia na dinamenya niki muriithi arauga Karo Ashley na Esther ti andu akenu dinamenya niki kiu ni matika make meyo mio ugwa ngai ario gitine yes tuthuragio ni kuyumi Raini ni kubwa. Kush girl urakiuga thanks for playing my favorite song reke gwitikirie. Ni akenio ni rwimbo rwa kororo githakwo hau uguo. Agikiuga ati Karo kinyira o hau we top show iko top sana. Niguo rero. Karo no akigwa horo cio. Ine ndaigua kinyero hau ni nyongerere. Hagi fiu. Bruce Myron yao ni ama mikana. Ni ama ni ama mi maundu mega ni mamamu yeah thank you ndu ni ndu ucio tukirikiriria haria mwisho ri ukindire na arume ni nyamu tondu maundu mega ni mau Karo rwimbo ruguthaki rwimbo ruguthakitwo tutihoyaga ruthake no ningi ungiigua ni ukuruthaka ri ithaga uri umionagira television bora sikiza acha rwimbo tiroru wega guko twenda kuheana ndumiriri na very soft way riu matua ni maku acha no zokere wega television we nayo riu ithaga uri umionagira hau hari ndi wanja kana mwena waku ndumiriri hengi uko kiongerera no ngaru mwena uria wa page ya Karo Gazima na tugishout out mafans ake aria ma ke rinake haha bumper to bumper Hara page ni ya Thina waku thiko ici ni kungethia ucio noguo thina uria wina guo nika ni umenyete uguo unangethia sana siku hizi ni maundu maria ndiraigua matu-ini makwa na ndige kana Karo wina place ya gukorwo ukihingura thimu tuthome ndumiriri ciganona page ni yako ni shout out andu ake ni nona no amunengera thimu ni mwirorera ni mwonagi no hengi kumite na thutha ni hari eri ino yakinya mbere bona sibe sana twambe tuthie ndu ni mekugeretio thei hari eri yakinya mbere eri yakinya mbere na mututhakire rwimbo rwakinyaga mbere Mr Prince hindi we ndio kamenyaga gukinya mbere anyway Karo ndika he ndumiriri ungituthomera mwena ucio Ngai wa matunda Zimmerman asalimike sana arauga twi hamwe muno Jonato Pianist
ageithike. Pamka wa Meri Gatũndũ North asalimike sana. Teka Village ngũmũiguĩte. John Munyua Anjũgũna salute mama ucio ageithike ni fan wako munene muno. Ngai amũrathimage tondũ nĩ anjĩkagĩra maũndũ maingĩ. Eddie wa Subukia, Davis Curies, Stephen Kamau, wa Maria wa Maimahiũ, Maina wa Nyeri, Masti, Esther Dhathi Rastagal asalimike. Celestine Jero, Eric Mureithi, Tony Anto, Ruguru S, Kushgal salimike pia, na Samiwa S Cluster CEO ageithike muno muno muno, na Paul pia salimike mitambo-ini. Right, wageithiki nginya mundu gwetwo Eric Mureithi. Cio nake oragia niri. Cio nake oragia niri. Oragia niri. Akomentaga kundu guothe. Tata. Mureithi nawe ndũmĩrĩri tũhingũrĩte ũmũthĩ tugire nĩ platform ya mũndũ wothe gũkorwo akĩaria ũndũ atĩ mbũrici mbona atigĩka nĩ twarumwo tũrumĩtwo ũru mũno. Mbere ya tũthiĩte na mbere na ndũmĩrĩri ndĩrona gũkũ nĩ nyingĩ mũno, na he mũndũ ũretwo Fire Master Adi King arauga Njũgũna James safi sana Baba Kariuki Kamokalize arauga atiriri safi sana Baba Kariuki Kamokalize andika uguo atanyite ni tukunyita na tuthake rwiko ru mundu gwitwo Fire Master ngatho cia mwanya muno makiria. Right, mundu gwitwo wanjandie kana he undu utigaririire before tuthiete ikira uria wi haha ri na tinie ngucokia hena nyarari tukureha haha cokie mundu gwitwo Samuel Chege arauga mere ni ndirenda mugunda kundu gutarahaga mai kiu ri he nyarari gucokia nya kuratwika thiku ici andu migunda wame hira ke ni tuk tiga AMG by the way reke tutikarie muno kuria ureragirwo buroti maguta citugite mai ithe ari damu ni kuma by the way ungiona ni AMG mararugama haha makauga no marendia migunda imagine menya ni migunda legit. Yes exactly. Riu ni undu wa ihinda riu maundu mau na hau tukinyite twenda gwita mundu gwitwo Palms with the Boots in the building na giteo kenene muno kuma kuria gwa kambuni ya AMG Realty. Karibu sana mundu gwitwo Tabs. Tabs. Turiega. You have nice boots. No tungiheo tutingia kuria. Ici nĩ cia the season. Sawa. Ici nĩ cia diaspora. Diaspora USA. Oh my God. We are very sorry for that. Mundu gwitwo Tabs die kana ukwambĩrĩria na mũrũri ucoke riu uke wiki ati utwire maundu maria tuharĩrĩirie. Sawa. Eni. Sawa. Carol on the band. Itirirai mundu gwitwo Tabs. Munyitirire tukuina rwimbo rwa gospel very simple we nowe wiki wagĩrĩire. Sawa. Hai. Shakai, gore kenete, meshire makwa, emadenu, todo wiki, wagereire, Jehova kai, wotire tawe, gogo shakai, gore kenete, meshire makwa, emadenu, todo wiki. Munene waita dakwa baralia nada kogosha anywhere nowhere we wagereire when nowhere we kwenda merera when nowhere we munene waita dakwa baralia nada kogosha.
indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage wombire thĩ ĩno na kĩũmba igũrũ na indo ciothe tuonaga na maitho ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe na ũũgĩ wothe akũgocage eni wenowe wiki wagereire wenowe wiki kwĩnamĩrĩra wenowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca eni wenowe wiki wagereire wenowe wiki kwĩnamĩrĩra wenowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũgooci nĩ ciaku baba rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku we ũrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe hinya na ũgooci nĩ ciaku baba eni wenowe wiki wagereire wenowe wiki kwĩnamĩrĩra wenowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca eni wenowe wiki wagereire wenowe wiki kwĩnamĩrĩra wenowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca eni wenowe wiki wagereire wenowe wiki kwĩnamĩrĩra wenowe wiki mũnene wa ita ndakwambararia na ndakũgoca. Nowe wiki sanitization nego sanitize hi ati nowe wiki igũrũ wa mũthĩ maũndũ mothe nowe wiki rutabs-rĩ hihi wambirie kũina rĩ tondũ mũrũri ũcio ũrakinya diaspora na njĩra na hihi wĩinĩte mĩaka igana ũguo na nĩ hena rwĩmbo twetereire wow artist in waiting reke njuge uhoro wa kuina I think I started it was 2008 and I didn't know I had your talent ya kuimba venye tu nakanga tu hivyo ukauga you just hum a song like unaimba za Jane Muthoni hivyo tu and then somebody in class was like aya na nyoraina wega and then I think it just came to my realization that aya no way and then todo demo PBA so I now started singing in church pole pole naenda high school singing in church so I think that's where I started pole pole but before then diashiragi ati no nyine ni pisi rĩrĩa ihiga ria tenema matingĩmenya nĩ ndanyita before tũingĩrĩte into business he handũ tura hanini kũham nĩkuo kũwhisper kuham ni nitakuga ugo riu ni kuham no riu uria twaina iga ya tenema kou ni kwa riu kuina riu riu ni urona ta ndanyita anyway ndanyita kaundu ona aria me kuria backstage ni mamenya kuham ti kuo kuwhisper ona mũrĩithi nĩ mekũrĩte hanini anyway mundu gwitwo tabs ni undu wa uhoro uria turehete haha ni twakorwo tukihutia maundu maingi ihinda-ini riri kuraura
na thengi muno ni gukorwo gituinira na mururi mwega andu aingi aria makoretwo na wonjoria na wigithia wa migunda by the way ni makirite uguo ina kanya kega muno niki nyu muri ihuria niki kiu no ambe utugeithie uririkanie mwiroreri tabs in the building with the boots ni veo kuma kwa AMG na cokere gutuhe ndumiriri yo njega aya sawa muriega eroreri hamani twajitagwo Tabitha Jerry Maina no njete tabs wa migunda na nie ndutaga wira na kambuni ya wendio wa migunda itagwo AMG Realtors and we are the official sponsors of show ya Mwijoyo Legit and toketa kumwenderia migunda legit no uguo wauga ati thaici andu aria marendia migunda makirite tondu namenya ni horenderio broti maguta handu harahite mai na maundu macio mothe no ithe twakwira ni legit it's legit hado oge build wikare wega utari na worry ya mai na maundu macio mothe okay thegia wa gukorwo before wanja tutwarite ikinya riu ri mbere thegia wa gukorwo ati thaici no murugamite no murendia migunda ngurani iria ingiriho kana maundu maria mangi mukoretwo mukirahira ta AMG maria me ngurani na kambuni cingi ni mariko hihi ni kiuria kiega tondu tugaga ithueta AMG Realtors we sell what we own legit land and haha turi it's our permanent residence kogwo ndogo karucio orererie kambuni ya AMG hero ni athire na mai tokora haha AMG Center hau niho office citu cire mudura huthira Thika Super Highway it's off the Thika Super Highway exit 7 Garden Estate Road ni uguka haha AMG Center na undu ni ati our prices are all inclusive ati twakwira ni x amount of money it is that and it is that totigo kwera ati it is x ati kwina biashia lawyer kwina stamp duty kwina cia gutinagia kana maundu macio mothe it's all inclusive na andu aria me US andu aria me Canada andu aria me Gulf andu aria me Dubai na mwena ucio we courier title deed to you free of charge by a DHL and not just couriering by a DHL we deliver our title deeds within 60 days upon completion of payment. Kogwo tugaga mugunda ni title na delivery ya title. Na undu ucio niguo we pride ourselves in delivering our titles to our customers. Tondu nura imagine mundu ekuwe tugumanetie arutite wira kana we guku Kenya kana o kuria guothe uri like it's your hard earned money and all you want to see it's your title deed negetha umenye mugunda ucio ni waku na no wikare na wike maundu macio mothe urenda gwika haya riu ni tabs ni ngwenda kuriria mundu wiho taru hena mundu maybe ena 250,000 arenda mugunda edi probably mugunda uria hihi we ukuheririe bei yo hau guo ri ni 300,000 tugiatigetie 50 mundu tacio ri kambuni ya AMG Realtors idiraga nake atia okay ni kiuria kiega biu tondu o mundu ena kiria angi afford kwina migunda iguru na kwina migunda like from 300 kana 250 mundu ta ucio mundu ngenda mugunda ni oke hari itwe twaranirie tumwire ni mugunda uri kwangiona with that range of at least maybe with 300 and 350 you can find something no na mundu ucio wina 250 okay twajiririe a very good payment plan in installments na no ahote gukorwo aki own mugunda kogwo mundu ucio we hau uguo ndukaigue we na wasiwasi ati we na 250 na ndungiona mugunda come let's talk and have a very good plan for you na by the way turi hau he mundu ucio wajauga ena 200,000 ringi ona kana 150 in this case thaici AMG ni project iriko mari nacio ati no merire mundu ucio wanjarau ena 200,000 150 na uria wi diaspora kwa ihinda ni project iriko mwena cio perfect twina project ina mwena wa Malindi itagwo Sayari Gardens na project iyo ni an eighth of an acre that is going for 150,000 shillings in cash kogwo na ni wadirikani ona mundu ucio wena 250 angikorwo ni arenda mugunda no egwatire imwe na ongerere kage age iyo ya Sayari kogwo mundu wina budget ya 150,000 no egwatire broti na mwena wa ku Malindi itagwo Sayari Gardens na ni muko mutwara site visit muko mutwara ntoko mutwara site ni kuriha
asa, it's free of charge. Mudo ureda guthie Malindi, ukiwa from Malindi town, we organize for site visits from Malindi town to where our shamba is. Na dakureha. It's free of charge. Wow. Wonderful. Na ona tukiaragio na maundu macio tukoragwo na migunda ya youth adome 30 years and below ona acio no mahote kwigwatira migunda with at least 120,000 to 150,000 no mahote maki kwigwatira mugunda onao mtu ako 30 years and below we can get something for you kwa hiyo turauga bet poa ni kuinvest to the young people bet poa ni kuinvest you'll never go wrong na kuinvest na mugunda yes ugo na mundu araigwa asevete agakinyia ngiri 30 ndagate muhiuko no kena icio 30 mucokeru muthondeke payment plan nake ati urire haga mbeca ici hinda riri na tito ya didi akukagira muthenya uyu pio we kwendo mathia magakora haria athiete wabici hindi wingi agithie gutwara mbeca ici ingi atwikire bushiri How muno kani akuirwo ni mai by the way mundu ucio wajauga ri ni andu ingi mena guoya tondu tiria mbere twanaigua mundu anari hagoka gakora ni mbuciri kana hatwikire cows uguo ni kuga muigithia munini ati nginya investor uria tuiguire ni arebanga niguo agie handu hake ni assurance iri kumugi muhe tioka kwa AMG ni ekuona thogora wa kiria egurire ni kiuria kiega one thing we have a permanent office address kwa haha turi AMG center come 10 years 15 years you still find us here we are not a briefcase company ati ogo kaukore haha ni hatwekire butchery ni hatwekire saluni ni hatwekire whatever it is you'll still find us and at the end of the day we stand on our 5 pillars that we give you that promise that mugoda uria turakwenderia ne witu because at the end of the day what we do tuguraga mugoda and even before we do that we do our due diligence to ensure that mugoda ucio ri ni wa kirathimo nduri na makesi na maundu macio mothe tugacoka riu tugautinagia and then all that is left once you purchase with us ni horo wa go transfer from our name AMG Realtors to your name koguo that's the assurance that we give you that it is our own land and our prices are all inclusive and we deliver titles within 60 days with a money back guarantee. Ogiaga kwene yo title yaku within 60 days. Come for your money. And that has never happened. Wow. No, so that's the assurance we give you. Ni kabuni legit. Ndigwiciri kabuni koretwo kwa miaka 12 agotoka hena mundu njira kwina kogithathire anga makoretwo kwa miaka 14 na ni majire we nike basi magike research ni haria wina mundu ni sawa wenda basi ufanye research to ni ureitikia na ni wewe nice eni riu mundu gwito tabs before utuhete ndona twira mundu ucio wina ka 150 igana riake gathate gake angihota kuona mugunda ati angikinyira AMG ati kana angiteithika ati fantastic mundu ungienda kwaraniria na ithui no ahure namba ino +254 796 888 555 na nigucokera +254 796 888 555 ona ninge no sherere our website which is www.amgrealtors.com ona mundu we social media ini twikuguothe tuko Facebook we are on YouTube we are on Twitter TikTok just follow us on our social media handles and we'll get to connect with you and deliver your dream of owning land in Kenya. Ndero haha heka murigo gukite nako ndu wa jesi ino gwiciria riu ni ihinda ria kuria gukorwo kimanengereria tugujikire mai mundu no okire at least ugakiharukia nguvu please dana chanura njure riu arauga atire aya no mekire ono no ngagichanurire We have something for you young people. We have something for you young people. Come let's talk and come let you invest with us. Na motome domereri kwe your friends, your family that the real deal when you want to own a piece of Kenya ne AMG Realtors. Thank you muno na Ngai wa moyo amurathime. Thank you muno. Na AMG nio marutaga mai ma show ino. Nio marutaga mai uguo ri ibona tutikoragwo ho. Uguo tabs agiuga hai horio mothe andu ya matiriinuka. Matiriinuka na kindu.
Mangimenya no wa mane ngofia ari. Tuikaraga guku tunyotokete. Mundu gwitwo tabs ni twakena muno. Ndu wa ndumiriri yaku njega na wagithie kuria mwena wa MG tugeithanirie. Na ngatho cia mwanya muno makiri. Ni kurugamira tafaira ya Mwenjeo Legit na Ithaga TV in general. Tugeithanirie muno. Sawa sawa, thank you muno Gaturu na Wanja. Ni wira mwega muraruta na Ngai wa moyo amurathime. Thank you so much. Thank you. Exactly. All right. Nice. Mundu gwitwo Karo ndi wacha kana mwena waku he andu makwa mongiera ndumiriri cigana ona hena ndumiriri kuonete nini madimecaririe ni madimecaririe to ndirenda ure ona hanini ndiramenya niki irora iyo ndikore ndirora taru hena mundu wangita no wangororirio muno ni arorio ciuria nginya itare ciegie ngita andu maracaria ciuria maretherera ciuria ati ngita yo ri ati na raini cigana na mundu ucio he raini agerete ati ngite ore ati agando ati na tuna he handu ngorete yo ati na tuna na tingita arorireria wacha ndumiriri no iyo ndumiriri muhaka tumione no zure miona ni uru muno twehere mitambo ine no raswiria rauga atiriri athakirwo mutumia wa Mburi JB Maina niguo arauga haya mundu gwitwo kama ndume-ini nyingi Girl Seal Maina urakiuga tunakutambua na ujaitwa ngusha Anjogo na present mundu gwitwo Hiram Karanja na ukuje siku nyingine ucio ni Hiram Morogo mundu gwitwo Betty Queen urakiuga show iko top. Betty Queen wakorite kiure kiu ndiramenya ni kirumiriri yake rora ugiigwa magitheka anyway haya mundu gwitwo Murage Peter Koi Francis Maina Moini urakiuga watching from Zimmerman Power Star tuko locked. Asante sana mudogo itoka kuwe gakuge kamso wa Monica wa Electronic mose mani nyingi tigithiro muthi na kukuhana atia ndumiriri ni nyingi mwena uyu hena mundu uretwo Mwaura wa Moro aruga present sana hadi tamati from Kino 87 gatho cia mwanya mundu gwitwo Mwaura wa Moro nake mundu gwitwo Peter Mushemi arauga atiriri mimi niko na shamba huku heaven mimi niko na shamba huku heaven iyo ni ndumiriri ni mundu gwitwo Peter Mushemi nake mundu gwitwo Masi Frank arauga tuned in nake mundu gwitwo Juguna James arauga atiriri utonga wa Ngai rwa bailo tuko ndani hapa hatutoki ucietie utonga wa Ngai rwa bailo exactly gwiciria ndumiriri cikarite uguo mundu gwitwa one ni ndarunyita Betty Queen arori atiriri no tuheo namba ya mundu wa gita tamurie kana ena mundu Karo die kana ndumiriri ni murameigua niki urakiuria Karo uroria Karo niki ndiramuria kana marameigua matikahuthie ndumiriri iyo tikaroro die kana egutwariria no akuhiriria arie na maiki no tiguo tikarora mundu gwitwa Prince okoto he fan ugitwira kana gita ina tuna ni wateta mucokere aroria ti tithue ni mafans gwiciria anja ni kana cai tiguo aroria tiriri no tuheo namba ya mundu wa gita tamurie kana ena mundu ndundi nake no eko pesa sio pesa ni sio iraria tha ici tie no Betty Queen mundu ndi nake no ni ndirenda ungi wa wira mutumia akwa ni muritu ndirabatara mundu ungi muteithia kidogo twira twa nyumba no namba yakwa ya M-Pesa no iria ndaheanite last Friday na ningũcokera ringi ya tuma ya wira yes iyo na ndikoragwo online na ndikorwo maundu maingi no ya mbeca tu kuhura thimu kiuga tuke tukoinire Betty 0113 397 569 ungikorwo na igongona ria thoni igongona ria hiki ria parental blessings ria birthday tuinaga nayo gacokia guoko nice riure kiure kiu kingi urorio giteno ina tuna cigana giteno ina wa ithathatu ona die tuna ni ndonie ina nombu ithathatu ina volume igiri na ngia ithatu kwina andu maroria atiriri wanja ciuri icio ni cia mafans kana ciaku acha ni cia mafans abatige hena mundu ngi bado uroria huyo guitarist anasikia Kikuyu
Ni ndori cio ririrorio. Thayo nyumba ni ndi muge. Mũndũ gwĩtwo Prince ndũmĩrĩri ĩyo to beti ũcio woria na mafans wacokeria andũ aingĩ mũno on behalf of other millions nginya amwe me mũciĩ ũyũ waithaga gũkũ backstage na gũkũ studio sorry what am I talking about ndĩrageria kuga atĩrĩ wacokeria kĩũria andũ aingĩ mũno tarĩ mũndũ gwĩtwo Ashley na Esther na tũkarigwo nĩkĩ mũthenya wao kũhanĩte tora ira rĩu ti mahĩtia maitũ nĩ atĩ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ wamĩcokia ũrĩa kwagĩrĩire na tũmaĩ no tũgũkorwo tũgĩcome through nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio akĩrĩ Ngai ĩni thank you exactly rĩu wanja and the band ndĩramenyithio ndagĩka citũ nĩ cinĩkĩrĩire no twĩna ndagĩka ci igũrũ ũrĩa tũgwĩka rĩ tũkũhe andũ aya ndagĩka ta 15 tumatige makĩina uguo nĩ kuga rĩu ithuĩ nĩ tũkinyĩte kahinda karĩako ĩni karĩako yes gagũtiga mwĩroreri akĩenjoy weekend yake in style kaingĩ na kaingĩ tũgakũririkania mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV ĩno nĩ tabarĩra ya Mwenjeo Legit haha nĩ harĩa tũigaga stress kando tũkarĩa rwĩmbo kumana na request na ndũmĩrĩri cianyu gũkinyĩria hau nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ ũndũ wothe ona wanagia cama atĩa ũndũ ũrĩ kĩambĩrĩria no ũrĩ kĩrĩkĩrĩro hau nĩho tũgũkinya gaturumo kana tũgũkorwo tũgĩkĩra mũthia ĩndĩ nĩ tũgũtiga Caro and the band magĩthiĩ na mbere na nyĩmbo iria megũkorwo magĩtũinĩra rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri ngakũririkania na kaingĩ weekend ĩgĩthiaga na mbere na kwambĩrĩria andũ memenyerere nĩ kũraura na andũ makorwo makĩhoera family iria citigĩtwo nĩ endwa ao kumana na mũihũro wa maĩ ĩndĩ we ũrĩ mũciĩ na ũkorwo ũgĩtambũrũkia guoko gwaku wa gũteithania nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ macio nĩ makinyanĩra rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri ũyũ nĩ ũtonga ũrathetha nĩ kwĩyethera ndĩyetheire maũndũ marĩa ndathũra nĩ merĩ kũhũthania na gũkorwo kĩnyonia matharaũ nĩ njĩtigĩrĩte kũhara na igũrũ wa mothe nĩ njĩtigĩrĩte Ngai bwana asifie sana twende kupatana mitamboni zimeni hiyo kitu ni guthoma ndũmĩrĩri ĩmwe tondũ Mose ndona akiuga woye Mose arauga ma woi geithia ima ndigũkũri muru Mose geithika haya ndũmĩrĩri cianyu nĩ nyingĩ na nĩtwakorwo tũgĩciona ciothe ngatho cia mwanya mũno makĩria kũrĩ arĩa othe makorwo magĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri cia request cianyu ciothe ciĩna mũndũ gwĩtwo Caro na timu yake ũguo ithuĩ tũkĩehera haha tũramatiga mathiĩ na mbere na gũkũbamba kwagĩrĩire na niĩ nginyagia mũthenya ũngĩ niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega reke tũgũtige na Caro na timu yake tuthie na mbere na rwimbo yes haya right tugecoka rwimbo-inĩ ndĩramũnyitĩra ndũkũmũnyitĩra ndekũnyitĩra ngũbia ketone gũtirĩ mũndũ ndakũnyita competition mbere ya tũcokete rwimbo-inĩ ngamenyithio mũndũ gwĩtwo Njogu Comedian ũcio nĩ mũtonyi wa tabarĩra ya wĩrute rũthiomi arauga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ena mũnyamũ mwega no nĩ mũgithi mũgambo Mundu gwĩtwo Njogu Comedian. Have a nice weekend. Caro and the band, take it over. Mathungu mutho-inĩ mega nĩngwatagĩrĩra mũno mũthabarĩ bodigadi yakwa ũrĩa mũceke wagũikirie njatĩ ndaci-inĩ na kweli wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ithe wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ithe wa ciana ciakwa weekendi ĩyo yarũmĩrĩire yũkanja inde biacara ciakwa ndokaga kũmiti Sami wa Mananda ngĩkuona rĩngĩ ũimaitho marendana na kweli wendo nĩumaga kũraihu rĩu nĩwe ithe wa ciana ciakwa
na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa. Soma soma. Ndatumire wĩita kũhoe rũtha kana no wende nitoini metha yaku ukiuga ndĩ sawa no kĩrĩa ũtangĩenda no wamana ndandaga gũikia nja rĩngĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa. Wabici nenda korire nyoike Kemurambura thatetera Caroline Yuko getera thutha wa bothate Yuka ute itukanywe kwarana na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa. Gũtuĩka nĩ wathomeire mũno mbere aratakwo tĩndwekirwo wega gĩkũnyĩrio kĩhe namba ya thimũ ndakũrĩrwo kĩhe ndĩti ya kerĩ na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa. December na ndainaga Mombasa tũgĩthiĩ nawe nĩndirĩ ndaigua wega ũguo gĩcoke thayũ ngoro-inĩ mayakuĩte ngĩndirikania wendo wariganĩire na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa na kweli wendo nĩ umaga kũraihu rĩu nĩwe ũyũ ithe wa ciana ciakwa. Mũndũ koira gũikara tũmaica twega ona gũtũgũtenya kana yonde kĩiganaine noreke ngiuge thĩno ya Ngai ithuĩ tũgĩtũirio nĩ mwĩhoko nawe tereri wakwa ngoro yokere nĩ mwĩhoko nawe tereri wakwa ngoro yokere Ngathiria tũinirie atĩ nĩaringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra kĩnene gwake tũgakĩra ũira twarire nyama nginya kĩrema ũine kũna bananene yarĩgwaga thirĩ twahũranaga na mũkimo Gavire. Ujai kama. Egotire ya mũgĩkũyũ na maya na kĩorĩra thĩ no mũndũ ngwĩre nĩakĩrĩ mũthenya wake mũndũ wĩ maitho nĩakĩoneire wĩ matũ nĩaiguire ũkĩhuhũka nĩũkena gĩũka nĩ kũrĩ ndarire kĩgunaga ũkĩhuhũka nĩũkena gĩũka nĩ kũrĩ ndarire kĩgunaga Gathiria tũmenirie atĩ nĩaringa mũkuru wa thĩna agĩtwĩtĩra nĩanene gwake tũgakĩra ũira tũrire nyama nginya kĩrema ũine kũna banene
Paranene yale wagathire twahũranaga na mũkimo. Paranene yale wagathire twahũranaga na mũkimo. Manega kinyire musaina gioka amaendeni watini arakadi kasupa ewe akiwa kene yana matara no teri motune ayoka gwetha itora inerito no kionekera wagathire ayoka gwetha itora inerito no kionekera wagathire egathiria twini atene aringa mukuru wa thina agitwitira ndianene gwake tugakire uira turire nyama kinyikire ma uine kona. Paranene yale wagathire twahũranaga na mũkimo. Paranene yale wakĩgona twahũranaga na mũkimo. Biti massive ya magua kimo. Murata rotiguanagero ayo ego tungureo ganye mwene ke kuradia te atondo anyingiro sikoroni na wate kasia gongoroine Sampinale uno kinya tuigaranie na wagoga owe na sira muri inyura maito igoro ria wendo waku ukimone ngiondo noni mwako wake murumu kuradia tena no kisiore wahewe na oraganga kiri na mwere wothe nginyo gato manyonene ithiriro ria thenie manda gwiciria ngana korocoko ya thitima Sampina leo no nginya tuigaranie na wagagoka omenye wina sina muri injura maito igoro ria wendo waku ongimone ongiundu no ni mwiyoko wake murumu Ndiresiire midasiro ima mwana ucio ndina kesa mindagereire riko igakiona toge muima wendo wa mae mwana tirongo nawe wanaciara jana karerwo Sampina leu no nginya tuigaranie na wagoga omenye wina sira muri injura maito igoro ria wendo waku ungimone ongiundu no nie mwiyoko wake murumu Ndiresiire midasiro ima mwana ucio ndinake maikondagereire riko ngakiona toge muima wendo wa mae mwana tirongo onawe wanaciara jana karerwo Sampina leu no nginya tuigaranie na wagoga omenye wina sira muri injura maito igoro ria wendo waku ongimone ongiundu no ni mwiyoko wake murumu maringonia nini baby Onainea kwani ule mugunda nikio ule magone gwaka utule
Ura uya ete kauri ole mwane hongo kaura dimo igue mteja. Ura uya ete kauri ole mwane hongo kaura dimo igue mteja. Apatikani. Sina baby akuoinaga wikairage okane kanyini one arome nge agokandisia thimo tora uwe ahetenga uri ore mwaneo aura thimo igwe mteja tora uwe ahetenga uri ore mwaneo aura thimo igwe mteja. Okay. Ukijera ngono ngoja ni mwana wangu nene magera wakure unyo kogearia oi tora uwe ahete kauri ole mwane ukaura dimo igwe mteja tora uwe ahete kauri ole mwane ukaura dimo igwe mteja. Population ya Kenya we wanioni arume marenge samine wakiona ndire jongi oi tora uwe tenga uri ole mwane kaura dingo igwe mteja tora uwe tenga uri ole mwane kaura dingo igwe mteja. Okay. Korera esigondi todito kiugaga ndio kweraga ndatire ndikai kegia timona boro ndatomare diwaja kwera ndokayuraga ndatomare diwaja kwera ndokayuraga mami ya ndokayuraga eni dunia tutokana eni dunia netopandana nawe kokomeas okay. Okay. Imaruana nyandekeire nendera manyitire noriga kwende ya idero netare idero origa muthamaki otero cio ti muthamaki enaguo mutino yo datagia ndigereri enaguo mutino yo datagia ndigereri mami niha ndokayuraga baby dunia netokwendana ini dunia netokwendana nawe itiguitenda gucokia mano wa maya dunia ati nonginya weite igoro ria wendo wako nokoigandikana tere mathiko makuoi nakanda iware arosi mbere-rainĩ yaku nakanda iware arosi mbere-rainĩ yaku mami nyiha ndũkeyũrage wĩnĩ dunia nĩtũkwendana baby dunia nĩtũkwendana nawe.
ire noriga kwende aitharu netare aitharu noriga ndikana tere mathiko makuoi nanganda yuare arosi berera-ine yaku nanganda yuare arosi berera-ine yaku mami jiha toke urage eni dunia netokwendana baby dunia netokwendana nawe